Gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kangema nĩ kũmwe kwahutirio na njĩra nene nĩ mbura ĩrĩa yaurire mwaka mũthiru. Bamĩrĩ 22 kuma itũra rĩa Mũcoco kĩa Irathe na Kahĩndũ igĩthamĩrio kanitha-inĩ wa ACK kĩa Irathe kũrĩa rĩu metaga mũciĩ. Hii mzigo imekuwa imenelalia peke yangu juu hawa wananchi saa yote nafikiria wako pale kanisani. I don't have any solution, but I thank this government because it's a proactive government. Is a government that is available, which is very critical. Minister Joyfrey Rukuno ũrĩa ũrĩkĩtie gũcera matũra-inĩ maya kwĩrorera hathara ĩrĩa yatigirwo gũkũ agĩkĩra mũkonde atĩ mĩgũnda ĩno rĩu nĩ ũgwati na ndĩagĩrĩirwo nĩ gũikarwo. Kama serikali kupitia wizara ya special program tutafika na report kwa ofisi sawasawa na tutarudi kabla ya muda ambao sio mrefu kuhakikisha kwamba wale wote familia zile zote zimeathirika zimepata usaidizi. Ruku arauga thirikari nĩ gũtigĩrĩra nĩ yethera bamĩrĩ icio mĩgũnda ĩngĩ kũndũ mangĩthamĩrio amu mangĩcoka gũkũ kũu nĩ kũiga mĩtũrĩre yao hatĩka-inĩ. Vile report ya geological geological report inasema tumeona ni ukweli ya kwamba hapa ni mahali ambao it is sinking on a day-to-day basis. The mitigation measures as well as being well prepared as a state department moving forward is something which we are going to put a lot of effort. Mũmbunge wa Kangema Peter Kĩhũngi na ũrĩa ũkoretwo akĩnyitĩrĩra bamĩrĩ ici iria cietharĩire kanitha-inĩ wa ACK wa Kĩirathe akĩnyita mbaru rĩandĩkithia rĩu rĩa thirikari kũmethera mĩgũnda kũndũ kũngĩ nĩguo matige kũherithĩka makĩria. Tuombe serikali ihurumia watu tusipate janga juu is only timely. Watu kwa bahati mbaya warudi hapa ama watu warudi hapa alafu kunyesha mvua. 22 families are the one we are hosting there and those are the most urgent one. We want to see how we can be able to relocate and move them. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kangema kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.